Ngai niwe urugamagia mĩciĩ ona gwĩtĩkia na kwĩtĩkia no atumia kana athuri metigagirie shock absorbers niguo atarani mauga nigetha ũngĩkerwo kaũndũ ri ndugagĩtũtige my friend ona kuri ihiko ciathirire na andũ makĩika na no matũraga na gĩkeno nĩ ũgũgĩkua ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ wa kũhũrwo ri wetagĩrĩra ki uhuragwo muthenya nyukwa ndakuhuraga ni wagimarire uturaga uhuragwo ni muthuri ni kika mutumia si utoke my friend ukuragwo wiki atia alafu tufanye tudu ulsikia wapi riu tukoro tugithie na mbere na maundu mega na maundu ma gukurikiria ndereti ino ya umuthi igie ciana haya no ona atumia makigiaga ciana nja wa kihiko na macikarerwo kuu nao mauge kana mutumia ni mundu wina mwire na thakame no isamuka to ya muthuri isamukaga yes na ya mutumia gacamuka makiria tondu ikorwo ithiurukiirio ni mawigui me iguru makiwenda gukira ma muthuri ate tu kaiwari atia ndauga atiriri mutumia ena mwire na thakame o ta muthuri na ngauga atiriri hoka wendo ri thakame yake isamuka gukira ya muthuri niguo ni ukorwo ni tondu mawigui make emotions ya mutumia ri hoka wendo ri atumia atua kwenda ni endaga kabisa fio makiria na ngoro na mwire koguo twageria kuga atia tutigagorote athuri ati no marathie na hau uguo noguo marathie hau iria tutagwo seed dispersal in biology asa ona atumia no kurahanika ona athuri no mararera ciana itari ciao ona athuri no mararera ciana itari ciao na kaundu gaka ni nguhurwo ni atumia no nogia njarie uria kuri atumia maikaraga makiuga riu iko na ndiuga yothe mauga uguo niguo kana ringi kana atirukirio gwitirukana hau ugukana kana kangi ni ukurigana ni itumi kwina itumi itiganite kuri ka breed keho ga atumia karauga no nginya ngona cocktail family cocktail ni mchanganyo assorted biscuits yes ni wenda gathakame kangania ni ndwenda ona tane njigua ni gwetikagirio tane ni gwetikagirio ugikuyu-ini kugeria kuyeyusha kaundu karia kangikorwo aikorwo ni kwa muthuri wanyu kwina a certain weak gene ri ni kwendaga kuhugo at least hagie na kaundu karahura ka weak gene kau gagithirira ku no ndu ri tia kuri haria gathirire ate niguo togacokia 21st century no ndu uyu shujaro sire ndu ni muthuri na mutumia maiguanagiria maiguithanagiria no 21st century ri ni mutumia areta mucemania wika akeiguithania na akethera cocktail akethera rugano rutingiretikia reke twambe turikiirie twambiririe tondu icio no twaririirie kibera kiu kingi tondu twaciaririria ni tugutheki tugutege turande tuirie tukwaritie cie ciana icio ciana hauja tukurikagiriria tia Shuja Rose twethi muigire twire director twethi muigire no cokie ciuria o ukirikiriria director na no ngoro gituhurira we uraigua wina undu uragucina urahia very very urgent ungienda gucokerio thaici no ti maundu maria twaririe hihi mwana waku kana hena undu wahanikire kana wekire atia we no ukoro gituhurira thimu namba ni maguru-ini ma TV yaku tuhurire utwire to nginya utwire ritwa nigetha utwire we urenda kumenya atia kana wekire atia nigetha ukoro giteithiririo communities kuria guothe iri ona ucio mutumia kuragia ciuria ni kuri kindu gitungaidaga na niyo culture na ngire region na maundu mangi matiganite kwi mundu wikaga undu no kuoneka wi nomo niki twega thimu hello the burning issue nikiuria kiri kurenda kuria gwenda kuria hena tau muciari ni agia mwana uguo agia mwana akagira nja wa kihiko na gacoka riu we wita mwana mwako ni muziganitie muno na mamu wanyu muno na akageria guguteithia nenda gukwira ndarahota gukwira in my case my mom ndahotire kunjira no ni introduce kwi mundu akijira that is my uncle koguo ndathia gucera uguo mugako ni muraraniria with the time ningi kwa kurealize ai mundu urero ni uncle yaku is not related to your family yes ndu ukarigwo how come ni uncle yaku no acokire gukwira kana urenda kuria kiuria kiriku ndathie rugiuria my grandmother no wajiria no cio wiragwo ni uncle yaku ti uncle yaku ni baba wanyu riu ngiuga reke riu njithie njurie my mom yes no riu ni ahotire kuhe story yothe gwathire nigetha nduike ni ekungia riu niguo nguragia atiriri
Gwita mwana ni anjirie horo wa manangigwa ni anjiro horo wa manangimenya niwe baba itu but nie kuringana uria yani aituikaranitie nake ni ndaiguire bibio ndingihota kumwitikira ona hanini uguo nducio ni wandurire muno ngoro-ini yakwa na nginya umuthi gwo ndire ndamuohera na family yake na ndiye kana hehe ndigakinya ni nduke no ndimwitikire no we reke ngurie atiriri riria weragwo uthi warie na mama wanyu ucio agutiritaga atia hindi iyo ndari muru na riu ukiaga kumuohera niki ndingimuohera tondu wari nyageirwo ni gutika ndu ona ko mwanyu ni angiambire kunjira kire giatumire nduke ni tuguikarania nake niguo no ni angihotire kunjonda maima andumite atia Muka baba itu nazio ni kunjira no menye ni baba wanyu kana akinyonithie maundu ma kunyonia niwe baba ndona hindi ongi mucerania arona fifi ndira mucerania turaikarania niguo agicoka akienda kuhikania within that time riu hindi yo ahikania agigute riu akinde riu ndakwariirie ndahotire kunjariria riu acokire ukakunjariria ndi mugima almost ngigithii gwika uhiki haya reke magucokerie aya ni mathomeirie horo ucio no nie ngikwira umuohere ma no ni megugucokeria sawa thank you aya ndiye kahena thimu ingi nigetha tucicokanirie hamwe Beatrice cokerie mutumia ucio kiuri nyambe ndimo appreciate ni tondu wa gwitikira kwiiturura njoke njuge nie kiria nda pick kuma he muiritu ucio ka mutumia ucio number 1 ni nda pick bitterness number 2 ni nda pick betrayal na number 3 ni nda pick ati muiritu uyu ararua atakumenya ararua haro ya nyina iria nyina angiaruire ni kwa gukorwo ni areka atia ni araiyukio ta mutumia iyo niyo ario nayo no in every situation ni twenda tukarora kaundu positive wa karaingirira ha number 1 mutumia mamu wa mwiroreri witu ri ni ageririe ni tugire style cia ku introduce the valley ni ageririe kuhana ta ara provide forum ya mwana uyu kumenya ithe nu nigetha nake ito ni that now the approach rege maybe ni acokire kirehe ruo he kairitu-ini mwiroreri witu ati ambie kureho anko aico akirikirie ni baba wao na magikara riu ndiu kana hari amenyeire baba wao ndiu kana ni hindi no kire kukihika kana niki na njugi atiriri ndimuteithie tondu riu he maundu tangicenjia tutingicenjia ti tha ici baba wa mwiroreri witu ni ahikanirie no nginya twitikirie atiriri number 1 ucio niwe baba wanyu na we kwa kumuohera ri we ni urakua murigo na ni uritumagira energy nyingi muno ya guikara urakarire baba wanyu gukira energy iri ugutumira gwiciria uria ungimwika atia ungimuohera muohere uhote guthii na muturira aku wa kawaida tondu at least ni mwa interactire nake haya nigetha turikiririe tondu riu ni kiugo kia mwisho tukuga ri no nyende kuria atiriri in between this kuri kiuria tutanatiga na ni kiuria gia ciana there is a bitterness ya mwana ucio muthuri ucio kuhikania tondu ndaigua baba kiria kia mutura muno ni ithe kuhikania in fact ona ti undu wake gukorwo hihi ni agire gukorwo maki introduce kiria kia muturite muno ni kuhikania na gutiga nyina how do we tell the children that to ginya baba wanyu akorwo ni we uhikitie because ni tugukiuraga ciana ni getha tuhikanie tondu aciari ingi meremithagiriria na guthukiriria muthuri ucio ni aregire kuhikia niki na mwana tiwe muhikanie na tiwe muhikio how do you tell them mwagire kwira mwana ati akihiko gia inyu gitia hotire kurutika wira kana to nginya andu mahikanio no ko ni waciarirwo ku wageci ni kuri maundu twitaga unresolved issues thiini wa counseling unresolved issues ni kuga andu aingi ni makoragwo na unresolved issues na utarisolvete issues yaku ndungi move kana ndungiuma step iriori kuri andu twitaga stagnation ni ma stagnatire baria mari unresolved issues ni kuga atiriri ungiaga kuma kana go solve tundu twaku turia twanabitana nikio ngwaragia boro wa ideal situation ungiaga go solve maundu mau uikare uwi no magakureterera thina thutha-ini ungiri solve maundu mau atia ucoke step iyo na ndungicoka we nikio tugaga uthie uikare na a counselor, a trained counselor mundu thomeirio boro wa muturire psychology agucokie step iyo warakarire tondu wa stagnateire bau nikio koraga mundu ona akienda kuiga kibiko ndangibota ni tondu wa stagnateire ringi standard 4
tondu bau nibo nyina na ithe mabitani mahitanirie taru tuge mutumia tocio I introduce kwi mama wao kana the story kau atube niguo ne twagirwo kumenya atiri at what stage niguo tondu no akinye kiundu agakorwo amenete arume othe ugakoraga ena relationship ndangibota kuigana na relationship iri na nayo nikio ukoraga andu ni marauma kinya kibiko-ini kiao niguo ni tondu wa unresolved haya issues. ni ndona mathaa maitu ni mathira, director witu anjira mathaa ni mathira na ni njui ni mukoragwo mugiteithia andu aya professionally mugakorwo mugaikara thi mukaraniria nao kiugo kia mwisho Beatrice na ndirenda ugeithanie ndirenda uge mundu akuonaga ku okay kiugo kia mwisho na ndikageithanie no ni nguga atiriri ikuhetia na mugui ndirathaga na njoya koguo ciana ici twaciarira guku uguo kugeria guka kuma introduce ra andu angi later in life no nginya tubange undu ucio turawika atia njitagwo Councillor Beatrice Muraguri Facebook page Councillor Beatrice Muraguri Facebook account Councillor Beatrice Muthoni na inaitwa YouTube channel Councillor Beatrice Muraguri na ndambure anu wa muratha ni tugucemania ni shabiki wa guku pia niguo asante haya Shujaa yes kwanyu Kirinyaga wonekanagira gĩcagi kĩrĩkũ ni ngoragwo Kirinyaga andu a Kirinyaga ni moi uria manyitaga namba yakwa ni makorwo nayo ya thimu na turacoka turongerera namba ya toll free ni kuga ndurariba kindu ni tondu ni turonire andu aitu ni meguthira ni maundu ma gutura bottled up emotions kana maundu those unresolved issues tukauga ona korwo ndukwimenyithania vura namba itu utekuriba kindu no bata thimu yaku ikorwo na mwaki 0800 72 33 00 atiki 0800 72 33 00 haya na beo ni toll free na free counseling wenda kuheana ndukiheana na imeni 0721 496 400 0721 496 400 Ndiga kena muno Shujaa Rose na Beatrice ni undu wa maundu macio mothe na ni undu wa kanya kanyu gukira tenere kenge kure gukoragwo kwi DT so God bless you na thie na mbere na kumuhe ugi wa kunyitirira kanitha tondu micii ni kanitha Ngai wa muoyo murathime amen thank you muno nawe mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutwenda muno makiria ngakiona magana na makiri ni mekwiroragera Facebook page God bless you na no tugutonga in Jesus name njitagwo Gicua Kariuki twambe tuthie thiini wa rugambi tucokererie matura-ini na nigetha tumenye icagi kuhana atia ndukaneire na ndukanemene my friend ukiririo ni baba wanyu na nigetha utuike mundu munene muno